Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Nane hwaini ungi hwaini muthaka twagikorwo tugicemania hamwe nawe mwiroreri wakwa turare na kariko hwaini wa ira ati o muthenya wa gatatu wa kana na wa gatano o hamwe na wa kiumia tugacemania cihanda thinacara o nginya thaa imwe na riu muthenya wa umuthi ni twagikorwo tugicemania na ni mwihoko wako ati watindia thayo kuma twirigane hwaini wa ira maundu maria mothe magikorwo magithie na mbere ni maundu ma gugukenia gukuhe thayo gugucanjamura na gugitigirira onawe ana andu magikiugaga uria bururi gukihana andu makiriraga nie ndi haha nigetha tugikorwo tukinina kiriro kiu na nikio o hwaini ni tukoragwo tugithoma maundu maria ingienda to guthoma na kumenya ni guthoma na kumenya na kurutithia na nigetha maundu magagikorwo makihutha ni wanyu nie ndi mwega kuma twirigane gutire mboco nange gutire mundu hiteirie gutire mundu tuhingicanite gutire kaundu koru gekikite na nikio ndagioka haha ngikenete muno na no mwihoko wakwa atio nawe ukiri thayo wihariirie na ibuku haria tukiandikaga kana diary yaku nigetha tuthome hamwe na tumenye maundu maingi na nigetha muthenya wa rucio tugikorwo tukirutithia maundu maria tugukimenya hwaini wa umuthi guku ngakuririkania ni gwa Kameme TV tabarira tiengi ni humuka na ni gaturu ka wonjoria na nie wanyu wa ngari wa Njenga itikira gutwarana hamwe nanie ithari mweri yega nginya riria ciri handa thaa imwe cia hwaini na nigetha twamukire mohoro na tabarira iria ingi nyingi cikoragwo cigigukinyira ceceni ya Kameme TV. We wi farafara we thitima ni ciora ndukamake ndukurirwo ni amu nitukororete na njira ya mwanya ungiruga mwena wa Facebook wandike Kameme TV Kenya ni gutwamukira imwe kwa imwe na nyingi mwena wa YouTube wandika Kameme TV ugatwamukira na njira ya mwanya muno makiria na nyingi gicicio kiu gia kuongirora wega ni ukuona namba ya WhatsApp hau no tuikirie woni ndumiriri kiuria na nitugugikorwo tugicuthiriria na ugagikorwo kimenya ni gikinyete haria hagiriire hwaini wa umuthi ndire woika na ndingitikira guka ndi woika ni tondu ona nie maundu maria ngugikorwo ngimenyithio ona we ngwenda ugikorwo githikiriria na umuthi twina munyaka munene muno makiria gugikorwo twina professor na ni Professor Paul Gibico na ni gikoretwo PhD na ni turakiona hihi ni CEO wa Panorama Consulting na haha niho tugwikorwo tukimenya maundu maingi ma njira cia kugacirithia biacara kogwo mwiroreri wakwa ugikorwo tegete gutu ni wakeigua we ni athomete ofio reke okia tugaire ugi ucio na ithuĩ tukirutithie wira tugikorwo tukiga kanjigua andu makiuga ni kuomoka tugithie na mbere o wega na mbere ndaya tutanaraniria na mugeni witu hena maundu meri matatu ngwenda tukorwo tukirora hamwe nawe ni thutha wa gicicio giki giakwa tugikorwo tugitwarana imwe kwa imwe na nigetha umuthi ugikorwo kimenya hihi tugikorwo tukihutia maundu mariku no ni wakeigua ni horo wa kugacirithia biacara iyo yaku na nigetha tugikorwo tugitherema reke tuthie imwe kwa imwe na tugagikorwo tugicuthiriria ni tugikorwo tukiona maundu maria hihi tugikuhaririirie uhoro wa muthi na nigetha ugacirithie biacara yaku undu wa mbere ni ugikorwo ukimenya thoko yaku no nginya mwiroreri ukorwo ukimenya thoko yaku umenye andu aria mokaga gugukugurira indo na umenye indo iria marabatara to kumenya ati andu aria meguka menya niki kiu thoko kuria uri agikorwo wi kuria wangige kana githunguri kana rimuru kana ruiru menya andu acio ri niki kiu marabatara
agitware mboga na undu marakienda kindu ta waru koguo ugikorwo ukimenya maundu maria hihi andu mangibatara no kimenye haria ungithie to gugikorwo giciria biacara no nginya wiki uthuthuria waku wega ugikorwo ukimenya haria ungikiiga biacara yaku na nigetha ikure no gikorwo ugiteithika. Undu ucio ungi ni tugikorwo tukiona hena undu ungi wagire gugikorwo ukimenya uhoro wa kuhimbiria nenda ici cia ukinyaniria no nginya ugagikorwo ukimenya digital thiku ici ni yukite na thoguka ni goka no kahimbiria no kamenya kumirutithia. Nikio twina apps na social media nyingi, nikio twina uhoro wa influencers na nikio twina uhoro wa website. By the way, agikorwo wina biacara yaku na nduri na website, gwiciria umuthi professor ni egututhereria bata wa website hari biacara yaku. Thiku ici andu matirekinyia nduka-ini, wira website yaku mundu ni ekugura kindu na kimukinyire na wamukire kiria wagire gugikorwo ukiamukira na njira ya mbeca. Ni turakimenya M-Pesa yake huthirie maundu maingi muno, niguo kire pay bill, niguo kira pochi la biashara na ma Airtel Money na maundu mangi maingi. Koguo mwiroreri ugikorwo tegete gutu maya ni maundu mamwe maria tugugikorwo tukimenya hwaini wa umuthi. Undu ucio ungi ni urakiona o wega maundu maria ma digital no horo wa technology ya thaici ni turakimenya hena maundu maingi muno makiria wagire guikorwo ukihimbiria na muno makiria ona to guikorwo wina biacara na ndukoragwo yani ukiiga maundu maku na njira iria yagirire ni wagire gukorwo wina macini kuu wabici-ini yaku kana haria urutagira wira na nigetha ciguteithiririe hari maundu maria wagire gugikorwo ukimenya riria uragika uthuthuria wa biacara na to gugikorwo ati nduri na undu uria ungigikorwo ukirora biacara yaku irathia atia, mbeca ciraingira cikiumaga atia. Macini thiku ici ni ciokire na nigetha cigikorwo cigiteithiriria maundu na digital nigagikorwo ikiri na itemi rinene muno hari biacara kana gukuria biacara. Undu ucio ungi ni urakiona uhoro wa gugikorwo ukirora customer na no wega tugagikorwo tukimenya uthuthuria na gugikorwo andu magithoma na kumenya maundu maingi maria makiri biacara-ini na nyingi ugagikorwo ukimenya ni kuri horo wa collaboration hari mabiacara na nyingi gugikorwo tugikura mwena wa kuri oguo icagi-ini na mwena wa town. Andu aingi me kuri oguo gicagi-ini na angi me Nairobi tungihota atia gukuria biacara na nigetha andu magikorwo mena njira njega ya gugikorwo magithukuma tutige kurira oro muthenya. Undu ucio ungi namba 5 ngugikoretwo ngiona ni horo wa gugikorwo ugithoma uthuthuria uhoro wa guthomithia aruti aku a wira to guka reke mundu ucio andandure kiria oire agikorwo akiandandura githomo kiu na nigetha skills iria egugikorwo nacio cigikorwo cia kumuteithia riria egugikorwo agithie na mbere gukurutira wira kana akiruta wira hari agirire gugikorwo akiruta na nigetha riria ukuongerera ugi wa mundu no cio ngi ugagikorwo kimenya gutire hindi biacara yaku ingigwa ona we mwiroreri ri mundu wina gathomo na akongerera ri urakimenya mau ni maundu mega muno. Koguo invest na mwena ucio wa gugikorwo andu makiongerera uhoro wa githomo. Namba 6 ni tugugikorwo tukiona uhoro wa magoti. Aha niho andu aingi matendete gugikorwo makiigua no nginya tufuate watho na mitaratara. Uhoro wa KRA utigirire ni wafuata ni wariha magoti na nigetha ndugagikore handu haceke atiriria gwakirunda niguo ragikorwo ugiceria ni ati wagire riria mabiro maingihire ni ugikorire handu hatikaine wega ta magoti maku ma KRA na maundu maria mangi mothe wagire gufuata riria wina biacara yaku. Na nyingi macio ni maundu maria ngugikoretwo ngiuga ni ngukumenyithia mwiroreri wakwa na thogo tugugithie na mbere tukiroraga ona professor guku studio ni egutumenyithia na njira ya mwanya muno makiria. Hana undu ungi mwiroreri ngwenda gugikorwo ngikumenyithia na ni namba 7 haria wagire gugikorwo ukirora kuringana na biacara yaku ri hena andu maroka na hena andu marauma. No gukorwo hihi andu ni marongerereka mweri wa mbere ri ni andu igana magikorwo magiuka haria nduka-ini yaku kana biacara-ini yaku. Mweri wa keri andu acio ni macoka
kana mokire rita rimwe magithie ta menya gitumi kiao guka na guthie menya mundu ucio woka na acoka rucio na mweri ucio ngiri aracoka nikio namba mugwanja i haha ugikorwo ukithima maundu macio mothe indu gagikorwo na customer maroka na makorai na nduramenya gitumi ni wega ugagikorwo ugifuata maundu ta maya na nigetha ugatigirira ni wamenya uria ungirugamia biashara yaku koguo macio ni maundu maria tugugikorwo tukiaririria hwaini wa umuthi na nikio twina mugeni na ambe atumenyithie uria etagwo akoretwo ko ni njui ni mumui nowe utamwiri reke tukimuigue na nigetha agikorwo agitumenyithio na maundu maria tuhaririirie na agikorwo agitwandandura meciria. Professor, uhoro waku? Ni mwega muno madamu Wangari. Karibu sana guku gwitu. Thengio muno ni kunyita ugeni. Thengio muno makirio na ni gukinya. Thengio muno. Ikienda waranirie na mwiroreri makuigue uria ugitagwo kuria ukirutagira wira na nyingi maundu maria ugituhaririirie hwaini wa umuthi. Thengio muno. Kivisho ni mwarimu na mutaramu wa maundu megie mbeca na thuguri na maundu megie watho na ngoragwo ndi CEO wa kambuni itagwo Panorama Consulting Company na ĩngĩ ĩtagwo Quest Pinnacle Investment Ventures Limited ngagĩtwo Group Managing Director na niĩ thomeire degree ciakwa cia mbere ithatu. Ya mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo Bachelor's in Business and Finance, Master's Business and Finance, PhD Business and Finance, ngagĩcoka cukuru ngeka Bachelor of Laws na Master of Laws na ngagĩka diploma ingĩ ithathatũ citiganĩte maũndũ matigaine. Kuo niĩ ndĩ mũthomi arĩa magũkenda gũkĩmenya njĩkĩrĩtwo thũmbĩ maita 11 na no njetereire rĩngĩ Ngai akĩenda. Kuoguo niĩ njĩraga andũ na njĩra hũthũ ĩtarĩ ya gwĩtĩa ma walking encyclopedia. Kuoguo ngwĩra Wangari ũrĩ my daughter, you are my firstborn na niĩ ngeragia maũndũ ma biacara and I've been in this business for 32 years kuma 1990 for 34 years kuma 1992. I've worked for 34 years. Ngari uhoro njukagira ngari uhoro wa mbeca na biacara. Koguo rĩu we na mbeca na biacara. Na thamaki mai-inĩ we nĩwonaga nĩ ranoga no mũciĩ. Ona ũngĩũkĩra ti ũrĩa mũndũ ta rĩngĩ ũngĩkorwo komete nĩ wokĩra nĩ worio kĩũria. Ona ũngĩnjĩta ũnjũrie kĩa biacara rĩ, ona ũnjũrie kinya maguta maya na ũhoro wake ndĩ na straight of Hamus na nĩ ngũkwĩra. Wow. Kuoguo thomithagia Catholic University, ngathomithia Tagasa University na thomithagia Masters and PhD students. Wow. Rĩu maũndũ megie watho na maũndũ megie biacara na business. Yes. He no horo cio nĩ muthaka na ngũhoka andũ no magĩkorwo magĩthoma kuma kũrĩ we no me andũ angĩ magĩkinyire handũ. Makenagio nĩkĩo. Gĩthomo gĩkikiuga atĩrĩrĩ. Reke tukĩambe tukinyie hau. Gĩthomo ti kĩhũthũ Wangari. Gĩthomo ti kĩhũthũ reke tondũ ngĩrĩ mwarimũ na nĩ ngoretwo ngĩthira through cukuru. Yes. No kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ mothe magĩrĩre kinya tũgũtũkaria ũhoro wa biacara rĩ, harĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ persistence. Persistence wears out resistance. Ũngĩũmĩrĩria kaũndũ gothe, gũtirĩ mũndũ waciarirwo arĩ billionaire. They became. Nobody was born a pope. He became. Nobody was born a reverend. He became. Nobody was born a doctor or professor. We became. Maũndũ mothe marĩa ũrĩa athondekire kanyamũ ga corona haha ageragia trial and error finally akimake. Arĩa mararĩ kwa mweri Artemis 2 ya maraumire kwa mweri the other day I think on Monday. Yes. Athuri arĩa tuna mutimia ũmwe magĩthiĩ kũu rĩ mathiaga makiugaga agĩkorwo kwarĩ na ũngĩ wathiĩte mbere itu 1968 wetagwo Neil Armstrong rĩ na ndarĩ na gadget ya we can even do better. So bata nĩ kwĩĩtĩkia ona biacara na nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe Wangari ga gũgũthekia nĩguo ndingĩona ũkĩhinga biacara rĩ ta nyone reke tuge ndendagia nguo nyone no ahinga biacara rĩ nĩmenyaga ti biacara ĩna thĩna no ĩna gathĩna andũ matanakĩhumba thuti cia manyoya ta nyoni nĩ Ngai andũ magĩkagĩra nguo marakĩra ũgĩkora mũndũ akĩhinga mũkawa rĩ gũtirĩ mũndũ meretie thimiti thĩna nĩwe mũhũri biacara ũngĩona mũndũ ũkũhinga cukuru rĩ cukuru ndĩna thĩna nĩ mũhũri wa biacara wa cukuru ũtakinyanĩirie ikĩro tondũ andũ aingĩ matirĩ ma understand biacara nĩ ĩrĩ mawatho mayo na tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wangenia mũno research ĩyo wĩkĩte no hingo ciothe ũkĩambĩrĩria biacara no nginya wambe ũrie kĩndũ kĩmwe the market nĩ thoko ya kũguo ugire rĩ nĩ andũ arĩkũ ndĩra target ndũngĩthiĩ gũthondeka kĩndũ gĩtagwo butchery wendagie nyama cia ngũrwe kũrĩa Ithiramu ndũngĩthiĩ kwendagia miniskirt Saudi Arabia This is it. So hingo ciothe ũgĩgathiĩ kwa biacara rĩ no nginya wĩke kĩndũ gĩtagwo mbere ya kwambia biacara yothe wĩke kĩndũ gĩtagwo feasibility study. Naguo andũ aingĩ matirĩ ma understand. Andũ aingĩ mathiaga magakora Wangari nĩ arendia nguo wega handũ ena kabotiki gathaka agateng'era kwendia botiki na ndoĩ Wangari rĩ ekĩte research mahinda maigana atĩa akĩmenya kũrĩa nguo ciake iriumaga akĩmenya arĩa ndagĩria andũ arĩa tũciĩtaga demographics ũkamba ũkamenya kĩndũ gĩtagwo consumer nĩyo thomithagia consumer behavior psychology.
no ngwire hari maundu manana maria tukirora hari kindu itagwo migurire ya andu undu wa mbere wambaga gustudy kindu gitagwo demographics kana andu na age set ciao gatagate aria mena ciana nini ri taunonaga Nairobi ino ri kuri na a street dedicated for children itagwo Biashara Street aturathi gukora no nguo cia ciana tukoti cia twana tondu andu cio ni makire ndu mundu ethe oka guciria nguo cia ciana Nairobi ni amenyaga haria guthii by the way ucio ndungi mukora ekira mugutho wa muthuri kana nguo ciaku hau tondu ni amenya we nduri kura nguo andu ni moe predominantly hau ni haki so wambe wike kindu gitagwo feasibility study ucokio study andu aya urenda kwenderia ni andu a muthemba uriku kana kindu gitagwo taste and preference ni ki marenda ni andu mamuvaga na version kuri andu makoma mari traditionalist tau kuri andu mekagira migutho ya bell bottom kinyo muthi na ndagicenjia kuri andu mari gicwire kia afro na ndagicenjia na ni acio rugithi kuiga migutho ya bell bottom thoko yaku ni yakundera tondu batie kuria muthenya mugi monitor bell bottom cigana ni ugukorwo wina cio citure nduka yaku igutwara nduka riu itagwo dead stock na guthomithia kindu gitagwo EOQ ga economic order quantity mbere ya kuthii kuiga kinya gustock nduka yaku na indo nyingi ri niki gya ku advice what has informed you tau kugiambiriria kura ri ngoro na maburi ngiri imwe ri ngukuhe tiki tondu menya in the next few days ni bandu makubatara maburi ungithii handu kuria atimia neighborhood ta 10 mena mahuri hau no menya handu hau atikaga gathoko ga ciana no coke yuria atiriri frequency akugia mahu mao ri tondu mahota wakigecia na mweri umwe macoke maikare miaka ingi tano matakugecia no nginya study ugure na mutaratara iyo niyo itagwo kwamba gwika feasibility study ucoke wiyuria atiriri competition ihana atia na ndukanorere competition never learn reke ngwire mwagothire kwariwa ikiikara kwariwa koguo ti ati uri andu maigaga tondu ni wona mundu ni akihingura nduka ona nituge o ya nguo wonaga ingi cifuatite hau ndo kaiga uyu nake rahingurire ya nyama reke nguri Nairobi ino ri twambiriria haria ni hari mukawa wetagwo New Stanley yes ni hari na mukawa wetagwo Hilton very true ni hari Intercontinental Serena rari oho mukawa wetagwo Lilian Towers rari ho Nairobi Safari Club Hotel ungetagwo yothe meka kinya Boulevard thindikire oho tau ndingikuria gitumi kia Hilton ihingo ri na Serena ndirira hingo ri wambe wone guoko gwa thirikari ungikona guoko gwa thirikari mekawa ine no were hingo tondu thirikari ndio efficiency thirikari uyo wanagi wa indo nikiro na Hilton irahingirwo tondu ira ina element ya guko gwa thirikari Intercontinental no biashara ire na go private ta Serena ndukona ikihingwo in fact ni ku expand mara expand wako kuri kundu kindu gitagwo efficiency gitoekaine efficiency and effectiveness ni gwa thirikari no kundu private tondu naona Safaricom mekaga mbeca tondu guko gwa thirikari kuingi kungiingiha ni gwathuka ukatoka guthomithia maundu mabia iyo niyo njikite na ndekire PhD ya business na finance na gutiri degree ingi ugikathina wathi ikire hau wow na tutiri andu ingi turi andu ngiri kenda na twi mwe ngwenda kuga na kuma twahoirwo we yani kwa nego ingiria hau ni nguongerereka kuma twahoirwo ya 13,452 yes and the statistics ndu ala makire mwe na andu ngiri 8 and the statistics includes the deceased but au kiuga atiriri nego business weka feasibility study ri ucoka ukeuria kiuria kimwe ni ndona for instance haha ni ngwenda guthondeka kindu gitagwo githii gya guthira andu mbembe tondu aria makonsumaga irio haha uguo ri ni andu matenda kugura mutu wa uyu muhinyie marenda kugura mutu na 1 kana grade 2 na tondu haina andu ngiri 5 ri ni nguona 1,200 iyo niyo itagwo my market segmentation ndona gathoko gakwa njoke tondu mundu muge ndambiria guthondeka mutu uyu ri ni ngucoka thiini wa business ino yakwa ri ndehe indo ciitagwo cia kienyeji kana indo ciitagwo organic kone sukuma wiki kole tio na thumu wa riu no iwekere weka riu nwambia gu capture meciria mandu ni ngucoka ndimathondekere juice freshly squeezed ndimaigire haha ati mundu agithirwo ri nanywa ka juice haria mundu agithirwo haha ri na acagura akoni ngojeti akoni no gacoka ukamandikira kindu gitagwo organically grown no gekira ka video haria gaku akamonagia mugunda waku kuri urimaga ni gu connect business andu aria ogihingo njiraga ni thomeire maundu ma biashara na ngamera I have been a business person for now 4 years na wana warikia wika feasibility study na menya kire andu marenda ri hari maundu maria nguguthomithio muthi ma gutura biashara yaku succeedaga tweteire guthoma muno na macio ndamera mundu othe ukunjigua guku ni njukite maita maingi muno ndana host guku na njokie gatho ni kunyitaga ugeni na thengi ntondu wa Media Max kuhea kindu gitagwo githomo gitio andu a Kenya matire gitio na githomo kwanza thirikari tu ndire gitio na githomo enda mundu wa standard 3 akanengerwo corporation yo kuria gathinikana so I thank God for you people taka gutuma idota niguo niguo twamba kuga feasibility study yes na weka kindu gitagwo market study
ucoke riu wiyurie namba ithatu atiriri indo ici ndambiriria kurehagira andu ndimendagirie ri kihumo gia cio ni ku tondu gutiri undu utumaga biashara igwe to muthi njuke ngwitie ngirathi uyoneke rucio njire gutiri customers maga kindu gitagwo trust na completely menya kiria watua ni urendia ri tau ni guthomithagia andu kinya ria macigira na ukutaki Istanbul taki na mathiaga Italy ri hari kindu gitagwo lead time. Lead time ni kuga hari kindu gitagwo reorder levels. Reorder levels ni kumenya ukoragwo na ngirathi 50 at any given time. Ungiona ni ciambiria gukuhiriria gwika atiri order. Nigetha hari cigako igithirira ri cigine cio kono cia kinya. Nigetha mundu angigoka nduka akurie kiria unyendagiria gikuri umwire kiri oho. And something else that you must do. One wa make sure no arehe order supply yaku ni stidiri. Ucoke ndukende faida nene muno. Tondu thina ya especially ara maragia rugeno twaragia nao. Ni gukoroka guthondeka mbeca. Nio marathie magekira iria ndawa ya mochari. Itago ukona iria riekirwo ndawa na nĩ ndawa ya mochari nĩ mundu ukuite wekirira mundu uri muoyo ugacoka ugakora mundu ahurite irebe na ngundi tamwe manafunjo na irebe rihuritwo rikahurwo ngai agacoka agekira waru ndungu haha iguru na guko ekira tubiribiri nderie mutimia ite thoko hare hetagwo icoko mjinga ni ngithomeire biashara ni nyonagira andu 82 makinyonera 14 ngimwera cite haha no ndaikirio ngari ni nderire driver yakwa ni tuthi akindura akiuga he tondamwirire urenda kuthondekera haha iguru no na guku thitiguo ndamwirire ko ni ukwenda gutonga ta mutimia ongirire hasagana mutimia ucio ndakaririe ndamurire thimu ngimwera mutimia na wandakaria muno anyendeirie mucere na akandika 5 kgs ngimenya to ni njue ni na nditu ni ngumenya to ni no nginengera milioni imwe na guko na ngukwireo ni milioni imwe am familiar am synonymous with money Nio ciutĩtio gacimenya ona ndĩrabatara gũtara miaka mingi ndikubatara ni no ngenagera 10 ngukora icio ni 10 kana 20 ndathire ngera mutimia mũratonge wakwa huthi onyeragiria mucere mutimia very genuine witagwo madam Kinuthia Irene Kinuthia ngimirathimira mucere wokire 3.3 grams 3 kgs 3 grams ndoire thimu ngimhurira ndikwenda gutinda ngiuga ritwa ke ngimera mutimia no wandakaria muno no wanjihiria na ndigakugurira mucere waku ringi na ningathie kinya gwa TV to nithia gwa TV ama media person actually ndabirie kuingira media 2000 I've been in the media for 26 solid years kogo we na kamera na matawa undu ngithithi na ndungia ona nindi hakagwo thio kinya ici mwakaga foundation ngoragwo ndi national regulated ngora yes ate augete ni kilo 5 no ni 3 kgs 3 grams I even told my wife na ngira mutimia tago cio Irene Kinuthia hausagana ngimwena agithimira na machine yake ndahoria mutimia ngimwera ni weka uru muno no menye gugatonga ni hinya muno tondu ungiambiriria kuya the moment you lose what we call integrity na kindu gitagwo wage integrity ucoke waga kindu gitagwo character nduka make in business so wakorwo ni andu endagiria indo ri enderia andu quality na kuria ciuma gokeraga mundu ucio never compromise my quality andu mamenya indo ciaku ni cia quality ri by the way andu mamenya ni ukoragwo na supply steed ri andu macoke mamenya indo ciaku ikoragwo uguo inde niguo specifications niguo ihana ri ucoke ukorwo ri mundu reliable wakorwo higuraga nduka yaku 7:30 menya gukamihigura thaa 2 7 na gwa hende mahana nika ahende matongaga ahende mari kindu gitagwo kore utiri kindu kia bata mundu gwitwa wangari ta ku respect time biashara-ini riu aya ngere mundu agithie handu weekend ati ni weekend athia kana agya na mugeni akahinga nduka imagine ukaga kindu gitwa ugatuika inconsistent nduka yendaga kuhinguraga 7:30 ri andu makamenya 7:30 ni uhinguraga ukahinga 7:30 andu mokaga makuhete gitio muno na andu magakwira wenda guthie nduka thio ya wangari thio kwa wangari ndukaga kindu kiu the other thing that you must do yes kitagwo na andu ingi matikifactaga be courteous alagiria customer wega ndukahane andu ange matunengagira mbeca ndikwenda kumagwetania kambuni iriku moragia mundu tari kwandikwo randikwo interview wetaga na muborithi nikwenda kuruta kana kuriga ona matinda gukumenya thura rora mundu be courteous mundu wothe woka ona ndukana jaji mundu na kwihumba kuri mundu ukaga na tau hari mundu witagwo Mark Zuckerberg wokite guku Kenya ni umwe the founder of Facebook na andui agithie kuri irio hani na orie ekirite yoga t-shirt tondu andu aya bari mbeca nyingi ri matindaga maundu maingi simple life tondu andu aria methi na muingi mahana ngukwereketie itumbe ngukwire kurekia itumbe rimwe thoko na rimwe tangiunia mwana wa ciumia ithatu no ngukwira no ngombe raka morita 60 muiru ihorerete kuhorera mbeca ngeni ni njuru muno ugenda kumenya mbeca ngeni mwanake ugenda kumenya mundu uragurire ngari kwa nyiruta Subaru rekagirwo buturiro handa butungi akaingirwo gate no itwe tauni ngari yakwa ndungiigua giuka ikoragwo ihoreire ndagurire ngari yakwa ya mbere 1994 haya
I've never used a matatu for 32 years. Aiya. Na njira kabla niĩ ndida modify ngari ciakwa. The car I'm driving here is my I think 18th car. Na niĩ ngari ngũraga ũrĩa ndamĩgũrire na ngenderia mũndũ ũguo hana. Atia. No rĩu anake hani tondũ magĩa mbeca. Nĩ mathiĩ meka na nĩo makuaga. Tondũ agũthiĩ gũkinya Subaru agĩthiĩ Sagana akuĩte mũhiki. Coke hingũra kwena sunroof. Ũikenda kinya kũmenya kũndũ gũtarĩ mbeca thikĩrĩrie inegene. Ũngĩgathikĩra bũigua we nĩkĩ ũigĩra wa ngari ũguo hau ndũmwĩkĩrĩre kegi. Na nĩ kegi ya kĩbaũ. Mama. Kũrĩa taũni thiaga. Kũrĩa ni thakagĩra golf cigona rĩ. Ngari yoke rĩ harĩ njohi ma ngiri 40. Andũ kanjũria etagwo atĩ niĩ ndiranyua njohi no nĩ ngũraga. Ũranaga ndeka ũguo ngagoreherwo mĩtũriro na ndũngĩmenya njĩkaga ũguo nĩ amenya na imaga 37,000 kareherwo njohi cia ngiri na ndũngĩigua mũndũ akĩnegena. Ũguo kahora. Ũguo na ndũngĩmenya gũtirĩ inegene kuko gentlemen and gentle ladies ni kũndũ Selen gũtirĩ manegene gũtirĩ miziki ya kubasti matuna ya drum Besha ũngĩgathiĩ bengi ũiguaga kinya rwĩmbo rageria gũceria rwa Sierra Leone ũkindĩtio ndũngĩrũigua wega no gwathĩni ũratũire ngwete ona mũtire uma huko kinya mũrĩa ngatũ learn to be courteous. Tukinyie hau Cassius nĩgetha maũndũ magĩkorwo makĩagĩrĩra. Thengiũ mũno ũmũthĩ ngwĩciria mwĩroreri onawe wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũkenete na wĩ mũndũ wĩna thayũ na nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra ya hũmũka Gatũrũ ka wonjoria na niĩ wanyu Wangari wa Njenga twĩna professor reke tũhũmũke oro hanini hũmbũte ikairi ya maĩ na nĩ tũracoka. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ araugire Ngai nĩ Ngai tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibũ na kũrotwĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathimo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Tutamwona Mwokozi Yesu. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. na nĩ gũcokereria twacokereria ikerekani rĩa kerĩ rĩu tũtwarane ndagĩka ingĩ o nini tu nginya rĩrĩa cirĩhana thaa ĩmwe na nĩgetha twamũkĩre mohoro na o ũrĩa twagĩtigana twĩna Thimairũ nĩguo ndĩrakĩhoka noguo kĩhana angĩkorwo nĩ wacererwo rũga mwena wa Facebook na YouTube nĩ Kameme TV, Facebook nĩ Kameme TV Kenya, ona nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na nĩgetha ũkĩmenye maũndũ marĩa mothe twarĩrĩirie ikereka rĩa mbere nĩgetha ndũgagĩtigwo na thutha. Twĩna Professor hwainĩ wa ũmũthĩ tũmenye ũrĩa tũngĩgacĩrithia biacara na nĩ twagĩkinya handũ hega harĩa ũgũtwĩraga ũhoro wa gũtuĩka courteous.
customers arĩria andũ wega rĩrĩa watuĩka nĩ wahingũra biacara rĩ mood ciaku tiga mũciĩ akorwo ndũkwendaga kũ disturb nĩ mũndũ rĩ andũ matigoke na feelings cia matigoke na feelings citagwo kĩhĩcara spillovers mathĩna maku magwaku mũciĩ tiga woka biacara-inĩ rĩ arĩria andũ wega they are the reason why you opened that particular business kwarĩria andũ wega nĩ gũkũrehagĩra customers aingĩ mũno na tũgĩthomithia rĩa ndagĩthomaga tene mĩaka mĩingĩ rĩ ũtanoka social media nĩ tũkwaria ũhoro wacio rĩ ũngĩumire customer ũmwe angĩũrire rĩ oraga na customer 8 ũmũthĩ customer ũmwe kũra arora na andũ 500 kinya arĩa metagwo potential customers would be customers tondũ wa kĩndũ gĩtagwo social media koguo the best thing that you can do nĩ kwarĩria andũ wega tauni ndatina customers gwakwa wabici ndĩmathondekire kinyamũ ndathire kũmagerera mũgeka kũndũ wĩtagwo Istanbul Turkey 3.5 inch atuoka ũigua akinya ũkĩmacajwo magũrũ tũgĩkũhe ũhoro na ona ndarĩkia ndagũikara ũkũ tondũ ũrĩa comfort ile gacoka ngamaigĩra an array of juices na karigo na gatunda na katwĩrĩ kĩndũ gĩothe mũndũ endaga tondũ customer ũcio nĩwe ũnjigĩte hau actually nduka ĩyo yakwa ĩtangĩrĩ customer rĩ ndingĩrĩ ho koguo the best thing no nginya ndũkahane andũ arĩa matarĩ oge mathiaga kũhũra ng'ombe makĩmĩkama ihithaga iria kĩ-inĩ mĩkiha-inĩ arĩria customer wega ũhoro waku karibu sana na kũngĩhoteka ũgĩe na kandayarĩ gakwa ndĩgakĩndĩtagwo anniversaries ũngĩandĩkĩra customer waku mwĩre happy birthday tarĩu yakwa nĩ ya 22nd September nĩguo njĩkaga ngandĩkĩra mũndũ happy birthday Wangari Njenga na gacoka either I use what we call electronic tarĩu thikũ ici ya ChatGPT rĩ na AI rĩ you just go there wĩkĩre maũndũ maku ĩkũrutĩre kandi thaka mũno ũtarabatara maũndũ maingĩ honestly free utumire mundu gakandi gathaka muno ndageciria handu hangi guthie meta they become loyal customers na tigo guo reke ngwire urigana na kindu itagwo repeated business tondu kinya ciana iwa ndathie kwa Wangari wa Njenga niki tondu wa muhandurire wega na nduri kindu wa muongereire in fact nikionaga tugithi kinya kunywa macai goto tagu ni kuria nyuaga cai na tigwete yari ndigithie kunywa cai handu gitirio thuti na yakwa mai tondu kuhurira thuti no ni 1,500 kuthia handu ngo masaji igo yakwa gasafu 1 meter we ngigeithagio hi prof how are you karibu sana gitio kiuga tumagagura ikombe gya cai ciringi 500 na defeel ito na ndigethwo ko mbeca ngagura ngathi ya guthie matu-ini so niweka gutuika courteous thini wa biacara yaku the other point which is very very key ni uru urehe kindu gitagwo andu a family yaku business-ini yaku kungihoteka keep all family members that is a mistake roho horo ni ni ya researcher by the way ni ndimwandiki wa mabuku nyarekete mabuku 10 na ruthomithitie university miaka 10 na kindu ndakora ndabirie guthoma 19 kuingira cukuru university ndabirie guthoma 1998 28 years ago weka degree thano tiwira muhuthu na diploma irara ona hanini kunjiraga ndugamera ni horo igi biacara ukoragwo at my fingertips ndeke ngwire thina ukagera ha umuthi wa ngari ndingikorwo nguhikitie nguige biacara-ini yakwa ri ucoke uthie haria cash tiru rute ngiri 50 ne ngure mone gukuri primary no menye ngiri 50 waruta haria cash tiru-ini ri ciuma na product iria ciuma igure ndoka gukuria kiurithio okera mam uthio ya mam ahikirio njoku ahikirio no ngoma ya mundu no arare no kuno kihiko gigathukira hau na mwambire kuya na differences customers ni mari chemistry ya kumenya kundu gutaraiguano matiguthie kundu gutaraiguano maguthie kundu kungi magutige so if possible eheria andu a family yaku ku wow tondu na atugatiri matikadakarire ona kanitha kitumi gya kanitha ithuke ri ni ndatuika bishop nyina ngara wakwa agatuika bishop ukarigwo ke mahayagwo bishop na osmosis na diffusion ukarehe andu wanyu ona tikurehe andu wanyu no igwa ni mutungatiri ni mwete ni ngai na ni ngamenya Wangari no nginya atuike mutungatiri ngarigwo atiriri ke gutuika mutungatiri kugiagwo by through osmosis kana diffusion rite na rikoragwo riria mundu individual na nikona akinya kanitha igithuka to twahitani naye kuma muciĩ ri twathie kinya haria kuhe andu uhoro ri urikorwo ri distorted urikorwo kitu cha the zeal and the oomph ya ku preach urona ukona tho yako ĩrĩ oha haria ugatuika limit na ndurona kindu kiuru tandu makirwa mare biacara-ini so keep off the family members completely ako ni ukenda makarutera kungi macaririe kundu kwa andu angi kundu kinya mari tigagira andu matiwe andu aya ndu mundu aroka hana kindu itagwo entitlement syndrome this is my brother in law ona reportaga wira mathaa mari ya kwenda agoka kamba guthi na okay see now ndekere tondu ni ngire professional na juga matters advice don't bring emotions matters advice avoid emotions die nathina na irate ni gatoni na I have got 5 daughters in my house na nene ne tawe by the way toni ngire muthuri mukuru ungiona ta ndimwithi ni mbeca iranjigaga na ngai wako ngenda ukwira atiriri niguo what happens yes mwire tu ari kuingira wabici uguo na undekereri the first aingira wabici gakibeti hau ri amba guthie gicicio-ini athie gicicio-ini for the next 10 minutes ri aya ari kiugo kaiga hau agacoka arikia hey haya agacoka ageko those are 13 minutes wasted no ngire mwarimu
13 minutes gone. Ate. Agacoka agakinya uguo akamba guthie thimu-ini athie kindu gitagwo athie TikTok one maria marario acoke athie afuri Facebook acoke akeka video ya 2 minutes tondu njwira yake ntago ya kwirithaka hey hello 30 minutes igathira na nikionaga tukiricommend Tanita consultant I normally recommend that company yothe magena kindu gitagwo KPI key performance na niugire haria indicators ucoke weke kindu gitagwo performance contracting gakwira Wangari ndenda by the end of the day I want you to have brought me 1 billion shillings gakuhe kindu gitagwo akori marketing department gakuhe all the facilitation nigetha ngikuria kiuria haria ngikuria tiriri we agreed you were to give me 1 billion nikitana kuhe you know excuses are the tools of the incompetent that build bridges that take you nowhere turekonda ku facilitate na create an environment and na delivery then you're not supposed to be my employee na nikiona gathirikari ithokotaganaga tondu thirikari ndikorwo na maundu macio mundu atigaga igoti hau na agathie kona ringi mundu ndagitari guku ni ngaina ambire guthie thibitari yake private tondu matina KPI na matina nyamwe itagwo shuttle magiriro in fact wothe kula ona kwa thirikari kwandikitwo ni mandiko ma kugemia you are entering a no corruption vuli ndoi tugithomero nizo guku kwa Kameme TV milioni 200 kwa washa pusi maundu mau matiratwarana avoid family members now the other thing egukumakia muno mundu etagwo Wangari kireirie muno wakorwo no wambiria business Wangari wihe mushara no nginya differentiate mbeca cia wira na mushara waku yuma tondu juragia atiriri kone kunyandika kunyandikite ri yungihire mushara wa 100 ona we ndukihe igana riu ungiheire ito na you have no free service to give you must learn to pay yourself just like you pay your employees pay yourself no gikahitania we 110 na cia kuchuma igana menye 10,000 kukomba akomba kugo mushara wa mweri ungi no nginya ugacokia 10 na ite we na ite 10 ucokie andu ingi matimata ku differentiate na hau ni andu ingi tondu thomithagia andu a biacara ngama igwira tha muno andu a biacara tingi maikara maisha mathaka muno wene agwaka kanyumba kega eno andu a biacara ingi matiri maikira ndege andu ingi a biacara ungika research ungi maka muno andu aona ukwata ona gata maikara maisha mega gutiri andu ngombo ta andu a biacara mundu wa ngombo mwa biacara ona guma jio thimiti na no kwaga kumenya guma ikwa kumenya you only put infrastructure in place ikira computerize your business atonolera America tauni gwako no gurute hakinya wabici ngoragwo na wabici ya kwa ciothe haha na nimenyaga muthe ingiria ko ni milioni 10 ka 50 menyagiro haha njikaire I don't have to ndikufatira ku micromanage you talked about technology ride on technology ukamenyaga wina akwa ni kindu itagwo supply chain yaku ri ni urehagirwo kindu fulani ni mundu fulani na arehage quantity ici na LP yake whatever hano no wako ni so you see you can have time to tondu matuini ri tutikamenyanaga maisha no mari ku you only live once watho kumari tiga don't keep money safe money should keep you safe ni thiaga na gakari karia ngwenda no na kinya tha ti mistake ye kindu kareno ni agutwara na niratwara na thuti na taino no akena ti kwati citwaranite wega fiu kuhana piko kana kuhana muthokinjo kwenda kuga atiriri you need to be very very careful aikore muhori biashara ri gia na mushara waku na wanda uri haga ri point another point that you should take care of learn to respect your employees tauna kinya andu ya Media Max mabati kuhe gitio muno tondu CEO witu ri ndangioka gukuruta uguo reka so o mundu ari raini yake wako ni mundu witagwo wako ni mushairi ari raini yake wako ni we ni uri raini yaku mundu ni respect andu akia wira tondu ngikirutira maira macio no tige kumariria uru they can sabotage you na business nyingi cia na collapse umenya ndugikoragwo nduri Jesu koragwo kundu guothe so only Jesus is omnipresent ndugikoragwo ri cash ni wina ku ungihota ku train andu aku wega no mahe gitio no mahe mushara wega if you are making money pay them well mundu mwetagwo Alon Ligera niwe wari CEO wa the defunct Kenya Anti-Corruption Authority augire pay peanuts employ monkeys pay well employ brains wow na andu matire ma understand wenda biashara yaku haruruke uguo ni marona nathoreka milioni 200 mwisho wa mweri no mahe 20 kuhinyagiria mwana oguo tangenda mwana waku hinyiririo handu hangitia kuhinyiriria mwana uyu murihe wega na wariha mundu ucio wega ri ari kurehagira business rutakumenya ari yake aragia wega tauni nyandikitwo ni mundu itagwo Wangari wa Njenga employer mwega muno boss mwega muno tumuhoyagira mwathani muno ni watu tumetegekera gakuo gaka menda kumenya mundu ucio utitega andu acio wega ni uriku so by so doing that itagwo the law of attraction maundu mega magucagio maundu mega andu acio mari ukawira mari akenu na ndurigwa kindu gitagwo ni ukahorwo thimu kiroko hero boss ndokira ngiharago Bado ndari handu ara itagwo absenteeism na kindu gitagwo lethargy at work
lethargy at work. Urigwa so many cases of absenteeism kindu gitagwo guta mundu aretio shuma etio Y10 arahe Y25 confusion ile ikoragwo kundu ku no riu ugitreat andu wega wathio kamageithia and then before you start your business ugakometiwe mawira nyumba moko-ini ma Ngai thengiu Ngai ni kuhe andu aya magegania no kametaga wega na gitio hi wangash how maish how kama how mwash muko ajereo na rimo kama gorira ranjio kama surprise ugathio kama kida kilo 10 cia nyama moke mari no rehe soda na ako kwina birthday ya mutu waku wira mwikire birthday no metete no mahe treat wakinya December tiga ikwendia thimiti kinya mweri 25 wa Christmas tio ya mwisho gwaka thie ofu tiga kumatwara ofu mathondekere kuma mweri 23 kinya 25 handu ngi matwara nja uthio matware kaundu kega umere thank you so much tori nyumu tumete kambuni ino ekinyeko ndakwira mari rutagera na gitio kinene muno na andu acio magutura makwe na ni mari kuhoyagira na nio mari kurihagira customers tondu andu aingi amandikanite matigitwe they have no respect for the employees ni andu oru muno ndakwira ogu they are very rude oyua makinya meka kinya body shaming we na ndaici cia kuna neo na ndungata okuwa thimiti ngomeno ri no akwandikire ruwe guku rucio ndukaroke ruri na no waugo gwerenge magikaga atia makeigua na Mswahili alisema ukiona cha mwenzio shanyorewa shakotia manji by the way kugo na ndo matrima menyeta wa ripple effect so the best thing respect your employees respect your customers something else very very important higo ciothe ngwenda gukwira customers magigoka maintain high levels of cleanliness wow reke guthire tauni ngwiraga ndigithie muka na othe na tiwitia na rema kuigwa tare gwitia mundu angikinya ru haria Ngai aginyithetie ri tugiaga na choices by the way riu ni ndihana hiti andu ngire mahana hiti ni kire renga ni forwarding riu ni ndithia guthimwo thuti tengeringagwo ciega ate thimwaga guku ciero ringa iceragirwo riria uramibatara na gakora ni nyihire kuguru kumwe ndio karibio na ni muthenya wa event yeah here gwera hukira ati mundu gitwa Ngai undu wa bata muno nie ndigithie mukawa nyone mundu mana kagoti kahana mbiro guku nie ndigiruma kindu ku yukuna hena gathi tondu already ne karakwe nigetha gakinya kugia gikuri onake ti mutheru kugo oyuragia what about kuria njiraga andu wako kuri kindu gitumaga andu mende gucoka nduka cleanliness no tigetia mutu mbeca hituka ithano itwara ndihare na ngara no coke handu coka uma kugithwa ngungu nituru kuri andu matathambagia kinya make the place nice make the place comfortable na ucoke oge na kindu gitagwo njiraga andu no igwa display gutiri mundu kenaga no naga hindure makona display njega na gutiri muhindi meka kindu gitagwo indexing mamenyaga kina kirifa tiguthie kura kuta gukunenge ngingo no etio kindu kina akoni mucumari ni we wa injinya cia wa injira you know what it is kugo out kiretagwo no display yaku ya indo ni rakwendia ucoke wige akoni haria mbere mundu retagwo wa counter uria ya mbeca ciaku akori mundu na kindu gitagwo psychomotor iguru muno central nervous system yake etagwo neurosacral system medulla oblongata yake na hypothalamus na pituitary gland iradio hypothalamus iratwana natia atioka ku message na hakoragwo ari very keen na kungihoteka ngwire undu ngiri avoid kuyaga mbeca na moko wako ni kwenda business yaku survive na ntoka ni uwetire haria you should run a manless a cashless business either pay bill either through the bank what have you done one you have increased your efficiency number 2 no heria kindu gitagwo fake money thini wa biashara yaku number 3 no reduce temptation ya employees kwenda gukoya mbeca tondu kimajika wake these are three things na andu matire ma understand tauni wakwa wabici gutire mbeca tohutagia all customers nyandikite kinya in bold na guideline and in italic no cash payment wako gutire cash payment na tutikiaga ate milioni imwe kana igiri ni am a fund manager gira andu mbeca na kama he mbeca njega muno na hau kambuni yakwa ngurite kwa Quest Pinnacle na Panorama no yakwa tondu ngiri muthomi riu ngakira andu atiriri what you do eheria kindu gitagwo kuya mbeca na moko tondu money is very tempting wambere ndakwira no eliminate kindu gitagwo fake money nona gandu biashara mahorire mbeca fake ku tondu matunyirwo to ti andu the moye kumenya kindu gitagwo features cia legal tender tio the conversant na mbeca kitwarie ma kuri mundu angikwira ngiri onekoragwo na rangi uriku kuri mundu ngiuria ngiri nona ngiri teno kuri utangimenya kana ni genuine makana mbeca ya mundu ti heago mbeca iranunga itugira mbeca ukurugamia ngwenda kuga kindu kiega ona ndi ahana tari hindi yakiuma kuri uguo kaci ugeta gwakwa ya konde ngucia ngwenda kugatire so we heria kindu gitagwo kureherwo fake money
wacoka heria kindu gitagwo heria dire ya raini tondu ra mundu that is the number to pay ciengira thi ugakiona ciengira account-ini you automatically na ningi kindu weka na wahuthia mathabu me mundu etagwo accountant reconciliation riu tukoo tuli forward looking athomire tukoo tuli forward looking tutinago haha iru athomi na difference ya mundu athire cukuru no tathire ni mionere ya maundu na mikire ya maundu so it comes to reconciliation by the accountant ni wamuhuthiria wira na njira njega muno tondu mathabu mothe nereka atia ni aramona kugo no githi bengi yaku eka reconciliation wamenya ni cigana na ugacoka ukamenya kindu kia bata weka mundu witagwo wa ngariri ni wekirie tra security yaku tondu mwendu ri mbeca okuaga andu aria mana shootwo duka-ini ciao magate mioyo yao tondu worimu wao ni gukua mbeca cash njoke ngwire undu ungi please avoid cash transactions kinya bengi ti andu othe a bengi ahonoki kuri makwendagia mahuragira mikora thimu hello wa ngariri akua milioni 8.5 ukoragwo uri mweterere haria na in this era of mobile telephony ndakwira gutiri execution ihutho ya uici ta umuthi ona ndigenda gukwamba gukimenya movement gukitrack movement ciaku ngamenya wa ngari okaga atwara mbeca bengi ira na akua milioni 6 kana 8 so what happens do I take so you see no we create insecurity for no reason so to be secure in na nikio ni ndikuaga mbeca na ndiguaga ukinya githia live show gwakwa I don't carry any money ni mbeca nyingi ndigikua ni 3,000 kana 2 netha ndigekora mundu uma muhutu ndigatinde ngimuherugano tokore ngwe kandi gitare thimu ucio utare kinya takiri kinya thimu ucio cio ni ngumuhe tondu ngai nyakinjira guo kuria kuheanaga ri no kugukira thima guo no ni ndiku ati nguagete 2,200 uguo ndiekaga na ndikuaga na wenda ko ni ukwenda kuhura biashara avoid cash transactions the other thing that you must do hingo ciothe ukira ni business yaku ri no nginya ukorwo na kioneki tondu andu amwe ukoraga mendagia tuthuiti 1978 no tuo marendio muthi ati baindira kagoti gake ni kahunyukire kiratu ni kiinamire ndari kindu ukona gocio no survival eti ucio ni go survive arege magithira ive ni go survive na reke ngwire hari kiugo ugire kia batanda bakira na watu majoke how to do thomi you know I'm a lawyer lawyers we don't forget make no mistake I did bachelor of laws many years ago then I did my LLM in international business law and energy what na ngijokagiria ngai ngatho ti andu na tandaugo gore matura goy onde marika na yadi higire university mirango no mehigure kwenda kuga atiriri ugigathi ukore competition ndio ukaya a very good scenario ego guthekio turi uririkanaga kinya we ta wangare wa njenga mundu mukiri akihingura biashara ta haha biashara yake kiambiria gutherema biu reke tuge ni biashara ya kwendia thimu kwa muhano thimura uracindikagirwo ugituika billionaire andu magikuiguira wiru umayoka akigura mugunda uyu no ngioke akigura mugunda uyu akiambiria kuiga thimu iria uigaga agicoka akiandikirwo kibao githaka haria lowest prices ever na akio akiandika best deals ever uyu akigura afisi akijira kivishwa magora bedroom ru neguhinga biashara yakwa ngimara ndukamake ndukuhinga ngimara ni ukundeha 400 akigo ngigiria andu aya matigahingirie biashara gaku nengera 400 ngithi ngimara acarie kibao githaka muno kia 3D kiandikitwo haria main entrance main entrance so these are the lowest prices best deals but this is the main entrance kwa mokaga kwao ogwakwa mokaga nduko yakwa riu ya mabosirwo kuhinga nduka makindehera kinya kunyenderia indo makinuka makunjitira indo twao no ngadorire you don't run away from competition ono ngikenda mwindo tiga uthikira mwindo wi muthaka ngari wi muthaka mundu athiaga aigite kindu gitagwo okaina abuju ugathi ukambia chocolate wanaga wari ndio ndu business strategy jira kadu it is not the number of soldiers in the battlefield that makes them win it is the intellectual firepower how drone ciratu kuma kula wetagwo iratu kuma Iran igatumo Tel Aviv ni mundu agaikarite thio akamanage na machine uguo nake mundu ungi agaikara thia agatumira kiogo kana metagwo Iron Dome maikia misero akanyitirwo kure iguru uguo Kenya mongere flona ndeka ichi kwenda kuga atiriri na ndikuotio ngio biashara yendaga kindu gitagwo strategy na njiraga andu even your own strategy requires a strategy we fange no menya atiriri we na kioneki kia business ino ningende kauma ta ria makona kari kanini andu tukani tuthiaga no tugukuvara tutagwo kamera kakari kanini we na tigwite akange kurira nguo na gugu kari thimu no gikara kana kana gikara kioro gia kioro kidima na kioro kari thi we mundu kana ndra tonyihite kunyia mundu cira konda ihwa na kaha ngai abatere hau athie pro box athie NCD athie fielder uguo niguo mundu othe no nginya mandiko muga bukini ya Proverbs 29:18 a nation without a dream is perishing gia na kioneki kia biashara kia utoro waku wa biashara ri gikuha kindu gitagwo financial hygiene and discipline
nduri ukaga kurehe ageni makanyua soda gwaku acha tondu mundu okira guikaria nduka-ini no ngikona mundu ukaga guikaria nduka-ini ukiendia ucio ni kindu gitagwo expired drug ucio ni mundu muthirire ni tombo fiu tondu ingituika ndoka guikaria we uthukumage guikaragie nguheage tugano haha ni ati urinukirie ciana ciaku ngano na Ngai arathima wĩra wa moko make na wĩra wa kanua gaku thiĩ wĩke kaũndũ so nake mũndũ wage na kĩndũ gĩtagwo biacara yake rĩ no nginya ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo ngiuga ũhoro wa dream rĩ in other words I'm saying you must have a strategic plan a strategic plan must have ke mathaa maya maku na moteng'eragia atĩ ndoka gũkũ twaria na mũcai atuongerera ithaa strategic plan nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kwĩraga harĩa ũrĩ harĩa umĩte harĩa ũrĩ na harĩa ũrenda gwĩka atĩa koguo nĩgetha ũgakinyanĩria kĩoneki kĩrĩa gĩaku gĩtagwo dream smart dream rĩ no nginya ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo financial discipline na hygiene ti gwĩtagĩra andũ gwaku pati tondu kuri andu makaga nyumba mona ni maka nyumba thakari ku ni kuhiki mariraragira magithie kuhikio andu moka kurarira gwaku andu 10 ri mathie kirota maita 20 tondu kuri maraharwo kuri mena thina ungi wa mwiri no yo guthie kiro ni kufurashi iyo ni mbiro rongereka ya mai gutumira TP na kuri angi magucagia ta njogu ari guka mundu ucio ri njogu igambire ni kiundu hu arage magatiga thitima irioni so tiga ni kwendaga kindu ni kwenda wafaidi kindu itagwo show business be modest ukimenyaga kindu ndagwo geka atia tondu ukari muhithe ni mwega na ti andu othe mera gukioneki giaku don't go telling people your dream tondu andu aria maturagia maru magikuhera tau matingedirio thakare uguo ri muthaka matingedirie ngeja gwikira jalo mien magegiro tumane magara mama ikata mawatho agona atu gothe kandu ngitumia kandu tondu cio ngaire na nikio tugaga guthekio ti kwendwo so the best thing in business onamwe mokaga biacara-ini ciaku tiga ndukahanda ma entertain we follow your focus itagwo focus follow one course until you succeed kiria wendagia kiandu makwa identify agena kio tiga gutuika master of all wako wendagia thimiti endia thimiti wako wendagia shuma itagwo specialization we have what we call concentric diversification na conglomerate diversification ya guthomithia concentric iyo nego concentrate na ini yaku akondiraga na animal feeds ndiru na animal feeds kama wala net ucio na that man has made money kama wala net tondu wira ake ni guthondeka irio cia ngui cumbe wa ngui wa ng'ombe na guthondeka mahiu na gutunya ndume mwago agacia kindu gitagwo AI artificial insemination ngwenda kuga tukirikia riu ndagika ithatu so reke andu makwa identify na kaundu gaku kega tau hari mutimia wanjiguire na hetagwo inland container depot ngimera mutimia uyu ni ukwenda gutonga akirigo ndarugamirie prado yakwa hau ngiruga reke ndimuteithie tumari atimiana ngimera ko ni mukwenda guteithika handu ha ngari ihitukagira hane mundu ina kanyamu gake ikira kagoti ka white banga cabaci wega ni mutimia makoro aguagirwo cabaci ya fridge ya 8 na ndagia ciringi 31 today mutimia ucio ena bikafu yake ya wina na yakete nyumba yake kundu gwitagwo rungai business devati complex ti gutwika complex gukurehagira mbeca ni ku understand mathina mandu na ndukanokire ugacarie mbia ungihokira ugacarie mbia ndugaciona ukira ugasolve andu mathina wake up to solve people's problems money follows you nayo ni othiri ya muturire professor riu tucoke tuge atia manama tondu mohoro nimo macio na ndagika igire maciugo cia muthia gucokerie ngatho muno mundu witagwo Wangari wa Njenga na my brother witagwo Mr Muchai ntondu wa ku-invite guku niĩ ngoragwo handu hetagwo Muthaiga North Road Cedar Court kuni kwathomithagia andu horo wa wonjoria na uigithia na maundu megie mawatho kinya kindu gitagwo succession no ngikihe rutha no ngiene namba yako ya thimu niguo mundu ngenda kunginyira ndimuthomithie maundu macio nigetha omoke namba yako ya thimu ni 0722 633 no hurire thimu no ngithie all social media handles wandike Dr Paul Kibicho PhD QBHSC iyo niyo title yakwa guothe ni ukuona maundu megie biacara tuthereme na tucokerie Kameme TV ngatho ni gwetuhe kanya goka tucire na inyuĩ tondu kone gwakwa muoka mundu aingagira na 5,000 thank you muno na ndona muthenya wa rucio hena andu urariria ni kuna gwetagwo Theka Greens athuri marenda ku invest ndimo invite muthuri munata wakwa hau gathi kumathomithia horo wa kuonjoria biacara toguo wanjeta no horo wa gukura kuma refu ino kinyere ngi ni mahete gitio no mwethomithetie andu ingi muno na njokerie aria othe twakiruta hera na ngatho na aria tukoragwo nao thiini wa Quest Pinnacle Investment Ventures Limited ni mageithike thank you muno na wagikinya ku magira ni mageithio ni Wangari wa Njenga ndio ndigire Wangari ni maidota first born na ndio Wangari wakwa hana tawe ngoko wakwa ndio confuse ka Thank you, professor.
Wiroreri nie ndakiumagara ndi mundu mukenu mundu muthomu mundu wina umenyo na ni mwihoko wakwa ati onawe ni wakorwo ukigucia ugi kuma gwi professor athomete no akugairwo uguo tuhu. Just imagine akoni wacererwo ndukamake tabarira no wirorere o wega mathaa mangi mari ugikihota kuria Facebook Kameme TV Kenya kana mwena wa YouTube Kameme TV mujetaga Wangari wa Njenga guku gwa Kameme TV tabarira ya humuka gaturu ka wonjoria mugena hwaini mwega tucemania muthenya wa rucio ngayenda. Bye bye and good night. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ